Mhm. Hi guys. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Today we're just coming shortly. Our time is far much gone. Na wifi yetu imeleta shida. But we thank God ni kwa sababu ya mvua. Bwana Yesu asifiwe. My name is Catherine Jerry. I'm a Kate Jijo. That is how many people wananijua. Na nigukenera mwathani ni tondu wa kiumia githirite kana thiku iria ithirite o nginya riria twirigaine na inywe muthenya wa Thursday, right? Yes. Na Ngai acoka tuhe ihinda ringi nigetha tuke twarie kiugo giake na tumugoce. Tabarira itagwo mwihoko nguraro-ini na yukaga muthenya wa Monday kuma thaa 2 nginya thaa 3 na muthenya wa Thursday kuma thaa 2 nginya thaa 3. Na tukumuthaitha muthii na mbere na subscribe to our YouTube channel, Kate Jijo Official. That is my YouTube channel. Na Ngai witu ni guthii na mbere na kumurathima. My Facebook page is Kate Jijo na ngakorwo ndina page yo ingi itagwo Kate Jijo Official, koguo mungi tu follow na mu subscribe. Ngai witu no ikumurathima na mwike wega. Tukwenda kwaria na njira nguhi muno. Today we are privileged ni gukorwo gutinda muthenya mugima na kurikia muthenya. It takes the hand of God. Koguo twina ngatho ni tondu wa Ngai gutindania na ithui kuma hindi ria gukiire. Thank you Biggie mwenyewe, always tuned locked to your channel. Thanks for sharing. God bless you so much. Please share and invite your friends. Na nitoi Ngai ni kumurathima. No ngoro ni turoneka wega. You can kindly tell us if the lighting is okay. You can also tell us ogorwo bisha nironeka wega kana hena inegene. You can kindly tell us so that we know what to adjust. Na nitukugoca Ngai ni undu wa horo ucio. Twire tu kindly kana ni kuri na utheri wa kuigana kana ni kuri na inegene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. It's okay, loud and clear. Thank you, darling. God bless you so much. Umuthe Sarah nigwenda ugeithia andu aya na nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai very briefly nigetha undu ucio ukorwo ugithie wega. Okay, ndamugeithia. Amaritwa makwa njitagwo Sarah Tito kana Sarah wa kuyaria show, na makiria ma mothe ni nyendete Ngai na ndirakenera mothe ni ndu ihinda riri atuheria guka mbere yake. Na umuthi ndire na maundu maingi ngiuga no kumwira welcome na mushare na murikane ona gu subscribe thiini wa channel citu. Ni turabatara muno mututeithie gu subscribe. Thank you. Yeah, Ngai witu amurathime. Na umuthi tuguka gucia kiugo kia Ngai very briefly. Ni tondu Ngai ni mwihokeku. Ndenda tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. Muthi gutire nginya na karwimbo nikio mutarakaigua Doha Katal well represented. Thank you so much murwa wa Jiro. God bless you so much. Thank you for tuning. Share this video to your friends. Na reke mamenye ni kuri Ngai uririkanaga mundu. Thimi ya muthenya wa umuthi ni rauga atiriri ni hinda riaku ria kumurukania, ni hinda riaku ria flourish, ni hinda riaku ria guthakario ni Ngai, ni hinda riaku ria kuiguirwo tha ni Ngai, ni hinda riaku ria kumenywo ni Ngai, ni hinda riaku ria flourish in the name of Jesus. Ndenda tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukugutia muno Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene tha, ni tondu wa muthenya wa umuthi watindania hamwe na ithuĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ni watinda utugitirite na watinda utumenyereire mwathani, na tutiroya undu ucio uguo tari wa kawaida gukira mwathani na gutinda wega ona kuinuka. Jesu mũrũ wa Ngai ni kuoete guoko gwaku na riu hwaini wa umuthi ni tukenetio niwe ni gututua matigari maku tugikugoca tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe. Iguru na thĩ ni kuikaine ati gutire Ngai ungi uhana tawe, na ithuĩ ni tuguthura kuga ati gutire na Ngai ungi uhana tawe.
nitugugutia we munene we mutugi we utuiguagira tha we utwendete muno we utoragia mundu kiuria nigetha uthio gatuteithie kana gaturathime we Ngai na gutire kindu gikutuaga Ngai ni tondu we Ngai mwathani we Ngai na gutire mundu uragia kiuria nigetha gatuteithie na nikio we Ngai uria tungihota kurira hari we ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirokumio muthamaki ni tuguguthaitha witikire guturekera mehia na mahitia o maria ungitukorera namo muthenya wa umuthi o maria mangigiria tugie ngwataniro nawe mwathani ni twaguthaitha uririkane uigo wa thakame ya murugo Jesu na nigetha uturekere ututhambie na thakame yo Ngai nigetha tuthere tutuike kiria wenda tutuike mwathani ni twaguthaitha waini wa umuthi ni tondu wa programu ino twaingira thiini wayo twaguthaitha gukorwo gwaku gukorwo kwe hamwe na ithwe ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio riu twarana hamwe na ithwe kiugo giki giaku Ngai tugikiaria reke gicokie mundu muoyo reke kioe mundu na iguru kiugo giki reke kiumiririe mundu kiugo giki reke gicokererie ngoro ya mundu kiugo giki reke kihe mundu mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani tondu we niwe wikirite uhoro thiini wa kanua gakwa ndaguthaitha witikire kuhuthira ta uria ukwenda mwathani kiugo giothe kingiuma kanua-ini gakwa na umundu wakwa ni ndahoya kigwe maguru-ini ma Jesu Kristo ndahoya Ngai go submit authority-ini yaku Jesu muru wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu riu tukiambiriria tabarire no baniriria hamwe na ithwe no mutheru ni twaguthaitha gukorwo gwaku gukorwo hamwe na ithwe na riu Ngai ni tondu wa hinya na wathani uria watuheire Calvary ni tuoya hinya ucio na wathani tugikania maundu mothe na maroho mothe na daimono ciothe iria ciambararagia iguru ria kiugo giaku Ngai daimono cia gutuma thitima ciure daimono cia gutuma twage eloquence ni twacikania hwaini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we submit to the authority of Jesus Christ Son of God na twauga ati hwaini wa umuthi ni ukuhonokia mundu ni ugutua mundu kiria wendaga Jesu muru wa Ngai ni ukwambararia mundu na ni ugututithia thiini wa ritwa ria Jesu gukorwo gwaku Ngai ni kuo twa invite ngetho twarana hamwe na ithwe Jesu muru wa Ngai na weka uguo ni tugukena na tugucokerie ngatho na weroreria ya Ngai amwe ni mari na ngoro ciguite muno eroreria ya Ngai amwe ni mararigwo nginya ni atia megwika ndagika iyo ingi mwathani ni mararigwo nginya ni atia ni kumeguthie tondu na ni mararigwo no mekwaria nake no Jesu twaguthaitha atiriri Ngai we ukaga ukaririkana mundu ni twaguthaitha ni tondu ni ihinda ria uria kuririkanwo ni tondu ni ihinda ria uria kuoyo na iguru thamaki etekera kumekera oira thiini wa tunua twao tikera kumatirihira oira wao Jesu muru wa Ngai no mataithie no mahekeria meririirie thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia ni twakwambararia na twakwenda muno ni undu wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen Bwana asifiwe sana orege njuge njitagwo Kate Jijo mwathani ni ahonoketie hwaini wa umuthi ndi murathime ni tondu wa kumenyana na Kristo na kumwenda na kumutua murata wakwa ona kumutua riuriro riakwa ni agenetie tondu ni murata wa hakuhe na ni anyonekanire na ndina hinya umuthi ni tondu wa kumenya Ngai ni ekaga wega na ni ekaga maundu mega. I love you Kate. You're a big follower but I don't have your number. I need prayers. Well, Jijo, long time. I'll give you my number. I promise. I'll give you my number before I finish. I'll give you my number. Now, in fact, go kuhetha ishi 0722 27 87 42 0722 27 87 42. That is my number. Na no ndimicokere na tutanarikia Ngai witu amurathime. Ndenda tuigire kiugo-ini kia Ngai muthenya wa umuthi Sara na ndirenda topic ire ndenda kwaria muthenya wa umuthi. It is your season to flourish. It is your season ya kuririkanwo ni Ngai. Kuria guothe ungikorwo uriganeire matuko maingi muno. Ni season yaku riu kana mwaka uyu turi ni season yaku ya kuririkanwo ni Ngai. It doesn't matter where you have been, but your season to be remembered has come. Oh, Jijo, long time I don't know. Huwa unaenda live blessings of yes, every Monday and every Thursday. God bless you. Ndenda twarie rugano runini muno rugano ithuothe tuwi rwa uhoro wa kiririkano ni tondu Ngai uria tutungatagira ni aturirikanaga na Ngai ndakoragwo hana mundu no mwike wega athie age gukuririkana mundu no mwike wega kana umwire na uture umwikaga wega no mahinda-ini make ma mwisho akaga gukuririkana na ni kuri andu amwe thiini wa kirikaniro maririkananie na mekiraniire mwihitwa ati nie ingigatigwo umwe witu angigakua ni ngoya ciana ciaku ndiciririkana kana umwe witu angigakorwo atariho ni ngaririkana
mawiko maria twaneka nawe ndirenda tuingira thiini wa kiugo kia Ngai ndirenda tuthome thiini wa ibuku ria Samueli wa keri chapter number 9 twanjiririe hau imwe ni njui ni tugukinya hau kianda ta ithano uguo we are reading from the book of 2 Samuel chapter number 9 verse it's 2 Samuel chapter number 9. I'm your friend, but I don't know you. Can't remember me. Will WhatsApp you. I think yes. Just WhatsApp me. Thank you. Glory be to the name of Jesus. It is 2 Samuel, chapter number 9. Let's start from verse number 1. Tavarira itagwo mwihoko nguraro-ini na tukakuhe mwihoko ngoro yaku ingikorwo tihitio ingikorwo guraritio muno tukakwira ni kuri Ngai uwi gucokaniriria mundu. 2 Samuel chapter number 9 from verse number 1. The Bible says, David asked, "Is there anyone still left in the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake?" Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They called him to appear before David, and the king said to him, "Are you Ziba?" "Your servant," he replied. The king asked, "Is there no one still left of the house of Saul to whom I can show God's kindness?" Ziba answered the king, "There is still a son of Jonathan." I want you to paraphrase that verse. Ziba answered the king, "There is still a son of Jonathan. He is crippled in both feet." The Bible says, "Where is he?" The king asked. Ziba answered, "He is at the house of Machir, son of Amiel, in Rodibar." So King David had him brought from Rodibar, from the house of Machir, son of Amiel. Hindi ndirauragia mwathani ni atia kana maundu ma kuririkanwo tondu ni kuri andu aingi muno mariganiire. Mwathani ni aranyonereirie na arani lead kuri maandiko maya. Mundu gwitwo Jonathan na David ni mekaniriire mwihitwa makirana umwe witu angigakorwo akuite ni ngaririkana mundu wa nyumba yaku. Na ni gwakinyire hindi mundu gwitwo Jonathan agikua. Na hindira Jonathan yakuire magikara matuko maingi muno na muthenya umwe Daudi muthamaki akiuria atiriri, ni kuri mundu ona umwe utigarite wa nyumba ya Saul nigetha ndimuonie wega. Mwathani Jesu arogocwo. Muthamaki agakinyirira kuririkana kiraniro kiria marikaniire na muratawe wetagwo Jonathan gigikinyirira kumuthenia muno akiuria atiriri, ni kuri na mundu ona mwe utigarite wa nyumba ya Saul nigetha ndimuonie wega. Na gukikorwo na muruti wa wira umwe wari thiini wa nyumba ya muthamaki nake etagwo Ziba. Na hindiria Daudi oririe uhoro ucio, Ziba ni amwirire atiriri, ni kuri na mundu umwe utigarite no ni muniku maguru meri kana akoragwe mwonju maguru meri. Ndirenda unyite wega muno ate hindiria Ngai ukagukuririkana ni tondu Daudi ndatindanĩire na mundu uyu ahana atia, no mundu uria watumirwo nigetha akorie kana mundu uria woririo uhoro wa kana ni kuri na mundu umwe utigarite ambire kuheana uru wake augire ni kuri no akiongerera maundu mangi. Maundu maria tucemanagia namo o muthenya kana andu aria tukoragwo twinao o muthenya magitwariria kana makiaria ndeto citu ni mendaga kwaria maundu o maria mangitutihia, ni mendaga kwaria o maundu maria mangituma turiganire muno, ni mendaga kwaria o maundu maria mangituma ira ritu rina ruo riririkanwo. Mundu uyu augire atiriri, ni kuri na mundu umwe utigarite no ni mwonju maguru make meri. Bwana asifiwe sana. No muthamaki ndendire kumenya kana mundu uyu ni mwonju maguru make meri. Oririe atiriri mundu ucio eko nake akimwira eko ndugwetagwo Rodibar. Rodibar ni kundu gutari na kindu gia kuria, ni kundu gukoragwo tuna Rodibar kwari tuku
kundu gukoragwo na mahiga gutingihota kurimwo na gutingihota kuhandwo. In other words, Lodibar kwari itora ritari na mwihoko. Lodibar kwari itora ritari na thayo. Lodibar kwari itora ritagiendekire. Lodibar kwari itora ritari na mwihoko wa kindu. Na kou nikuo mundu gutwo Mephibosheth ari. No nigukenio ni Ngai tondu Ngai oka gukuririkana. Ndendaga kumenya ni horarira. Ndendaga kumenya ira rwaku ruhana atia. Ndendaga kumenya wonja waku hana atia. Muthamaki augire ni ndeherwo mundu ucio nigetha ndimuririkana ndimuonie wega. Oririe kwahoteka gukorwo kwina mundu utigarite thiini wa nyumba ya Saulu nigetha na nie ndimuonie wega. Mundu gutwo Ziba akiuga atiriri ni kuri no mwe no itura ria Lodibar, ni kuri no mwe no itura ria kunyararwo, ni kuri no mwe no itura ria kuriganira, ni kuri no mwe no mundu ucio ti mwende, ni kuri no mwe no mundu ucio ndekaga wega, ni kuri no mwe no mundu ucio ti muthomu, ni kuri no mwe no mundu ucio ni munyarare. No nake muthamaki tondu riari ihinda ria kuririkana akiuga nithie ndeherwo mundu ucio. Muthamaki ndendire kumenya ekuraihu kundu kuriku. Muthamaki ndendire kumenya mundu ucio eha. Muthamaki ndendire kumenya mundu ucio ikaire atia. Muthamaki ndendire kumenya kana mundu ucio ni mwonju. In fact ona ndatindanire na mucenene koyo mundu gwitwo Zibaragia. Ndatindirie akimuria mundu uyu unikire magururi. Ndatindirie akimuria mundu uyu athiaga nake. Ndatindirie akimuria mundu uyu ahuthagira wheelchair. Ndatindirie akimuria maundu maingi. No amuririe atiriri mundu ucio eko nake akimwira Lodibar itora riria ritari na mwihoko, itora riria ritari na gikeno, itora riria utangiahandire kana ugithe, itora riu ni kwa mundu gwitwo Mephibosheth ari. Na nigukenera Ngai hwaini wa umuthi ni tondu ihinda riaku ria kuririkanwo ria kinya. Ngai ndendaga kumenya ni ku ikarite. Ngai ndendaga kumenya wi ha urikeire nginya ha. Ngai ndendaga kumenya unyararitwo nginya ha. Ngai ndendaga kumenya utigitwo nginya ha. Ngai ndendaga kumenya kana ndwahikire. Ngai ndendaga kumenya kana ndwathomire. Ngai ndendaga kumenya kana nduri kindu. No endaga kumenya wi available. Nake muthamaki akiuria atiriri ni kuri na mundu utigarite thiini wa nyumba ya Saulu nigetha na nie ndimuonie gikeno, nigetha ndimuonie kuririkanwo, nigetha ndimuonie guteithio. Na nigukenio ni Ngai tondu augire atiriri ngirirai mundu uria kuma kuri ari na kigirwo agiuka. Na kuma muthenya ucio muturiro wa Mephibosheth ugicenjia tondu ikarire metha ya muthamaki. Na ni kwari kwimena na kwinyarara kuingi ni tondu ni oragia nie hana take, ni aroraga kona hana ota ngui. No muthamaki akimwira kuma muthenya wa umuthi uririagira metha-ini ino yakwa. Na agiatha mundu ucio kugite mundu uyu ni muniku maguru. Akimwatha arimage migunda ya gukawe, akimwatha arimage migunda ya ithe. Na arima irio icio ciothe ri ni mundu uyu muniku maguru uria thanaga kuria irio icio iethiaga. Auga citikwendio citingiendio, auga andu matiguciria matingiciria ni tondu Ngai oka gukuririkana. Ndendaga kumenya umite ku. Ngai oka gukuririkana ri ndendaga kumenya ucaite nginya ha. Ngai oka gukuririkana ri ndendaga kumenya uthomete nginya ha. Ngai oka gukuririkana ugaga atiriri umuthi ni nie na mwana wakwa. Na nigukenio ni Ngai ni tondu riri hindi ria muthamaki areheirwo Mephibosheth mundu ucio ndari hindi ingi aririkanirwo na kunika gwake kwa maguru. Mundu ucio kuma hindi iyo ri arereire metha-ini ya muthamaki. Ndoka gukwira muthenya wa umuthi ni ihinda riaku ria kuririkanwo ni Ngai. Ni unyararitwo na ugathinikanio muno, ni unyararitwo na ugathinikanio kundu kunene. Ona ukariganira matuko maingi, ona ukaga kiena matuko maingi. Ni ndoka gukwira atiriri ati ni ihinda riaku ria kuririkanwo. Ndoka gukwira Ngai ni akuririkanite na aratuma na kuma kuri ori. Ndarenda kumenya kana we mwonju, ndarenda kumenya kana nduri githomo, ndarenda kumenya uria utari. No auga ni ukuririkanwo ri na gugutumanira gutumanagira. Akauga ni ndeherwo mundu uyu na kuma muthenya ucio maica maku magacenjia. Ukarira thiini wa metha ya muthamaki, ukarira thiini wa metha ya itonga. Ritwa ria Jesu riroheo goci. Mephibosheth was remembered. Na mundu uyu gwetwo Ziba oririo kiuria kimwe tu ni muthamaki ni kuri na mundu akiuga ekuo tondu in fact
angiaugire atiriri ne kuri na mundu mutigaru no athire na mbere na kuheana rugano Sara muthenya wa umuthi ne kuri andu aingi muno maheanaga ngano citu ne kuri andu aingi muno moira ritu ati ona magikugweta matingikugweta na maundu mega no maugire Sara uria uroragia guo no maugire nyina wa Jeri uria rugaga githeri no maugire nyina wa Jeri uria rugaga ucuru no maugire na maundu macio mothe ti moru magwika no matingiheana ritwa riaku riega matingiuga ni nyina wa Jeri uria urahingurire botiki matingiuga ni nyina wa Jeri uria urarathimirwo na muthuri matingiuga ni nyina wa Jeri uria uraheirwo ciana andu aria tutindanagia nao morio maundu maitu maugaga atiriri ni ng'ania no ni muniku maguru no ni gukenio ni Ngai tondu muthamaki Daudi ndendire kumenya uria Mephibosheth ahana we endaga tu okumenya kana ni kuri na mundu tigarite nigetha muonie wega ni undu wa kirikaniro ndoka gukwira muthenya wa umuthi no koro hihi wanariganira no koro hihi wanariganira muno no gukoro hihi ni uriganeire kahinda kanene no gukoro na gugitanwo wendo etagwo tondu wariganirire kahinda kanene but I come to tell you in the name of Jesus Christ your season to be remembered is here and now your season to be remembered your season to be beautified is here and now ne tondu Ngai ni akuririkanite na Ngai akuririkana gutire kegiria kana kindu kingigiria ukoro we muririkane ni Ngai akuririkana gutire kindu kingigiria muturire waku wothe ucenjie ne gugatha Ngai tondu wa mawiko make ne tondu aririkana mundu ni aririkana mundu. The Bible says kuma hedio Mephibosheth was eating at the table of the king. Kuma muthenya ucio mundu wariganeire muno mundu wanyararetwo muno anjeririe kuria metha-ini ya muthamaki asabagwo uria muthamaki asabagwo in fact ndasabagwo toria ndwawira masabagwo asabagwo toria muthamaki asabagwo kuma muthenya ucio muturire wake ugicenjia kuma muturire wake ucio kuma muthenya ucio ononjete maguru nindiciragia mundu uyu muthamaki athanire ongoro ni sajari ya maguru agikwo ongoro ni kugurirwo wheelchair ya njega biyo kigurirwo ni tondu ni aririkanirwo ni Ngai na gutira makania muthenya wa umuthi mawoje maku ni mariko. When God remembers you he's going to remember you once and for all. Are you there? And uraigwa ni uriganeirwo muno ni uriganeire ni uraigwa nginya arataku matikuririkanaga ni uraigwa magitana handu we ona ndwetagwo ni uraigwa na magicemania kondu we nduririkanagwo tondu na nduri nguo igere cia gucenjia tondu na nduri ritwa ni ukumacambithia tondu na we ciana ciaku itithomaga ni tondu ni wonaga nginya ti njugi biu tondu na ndungiona school fees tondu na ihinda tariri ni urarigwo Ngai witu ona tariu ngumahe kihwa-ini wa umuthi no ndoka gukwira ati ihinda riaku ria kuririkanwo ihinda riaku ria kuririkanwo ni Mwathani. It is now because this is the season to be flourished. Glory be to the name of Jesus. It is your season to flourish. Ne ihinda riaku ria kuririkanwo ni Ngai. Mephibosheth was remembered by God. Mephibosheth akiririkanwo ni muthamaki. Rodiba in fact Rodiba kwari kundu kunene muno kundu mundu uyu okire na more than 7 hours. No muthamaki ndendire kumenya ni amwetereire onena wonje wake ni amwetereire uria hanaga ni amwetereire moju ni amwetereire muthenya wa umuthi ndoka gukwira atiriri ati Ngai ndeguthie akiguaga kayo gaku ati Ngai ndekuiriria ukimukayagira ati Ngai ndeguthie ukimwetaga kurathime Ngai ndeguthie ukimwetaga kuririkane muthenya wa umuthi ihinda riaku ria kuririkanwo ni ikinyu koguo gutira makania mawonje maku maira mahana atia gutira makania rugendo rwaku rwaira ruhana atia no uria kuramakania ni atiriri are you available for God to use you? Glory be to the name of Jesus. Urafatarania tu gukorwo wiho nigetha nake Ngai eke undu mweru.
no gukorwo wi hau uraigua we ona kunyararwo ni unyararitwo kahinda kanene muno na ni urarigwo nginya ni ati ungika ndoka gukwirira Ngai wa Mephibosheth ndoka gukwirira Ngai uria uririkanaga mundu Ngai uria tendaga kumenya mundu uraihu kundu kuigana atia Ngai uria wetagirira mundu ona ri na mawonje make akauga mundu uyu ni wakwa na ni ariagire metha-ini yakwa mundu uyu ni wakwa na ni ngumurathima mundu uyu ni wakwa ne mumeneku nego muthondeka tuike kindu kiria ingienda mundu uyu ni wakwa Ngai agakuoya agaguthambia agakuhaka maguta agakuheriri akauga mundu uyu ni wakwa ni kirikaniro kiriku wina kio na Ngai hwaini wa umuthi ni kirikaniro kiriku wina kio ungiririkania Ngai atene twarikaniire. You need to have a covenant with God because God is a covenant keeping God. Rekanira ina Ngai muthenya wa umuthi umwirenie mwathani twarikanira nawe o ate nie na ruciaro rwakwa Ngai ugutura uruteithagia Ngai tutigacaria Ngai ingi cia mikira Ngai tutikahoya Ngai ingi cia mihianano Ngai tutire Ngai ngeni ingi tukahoya tugutura tuhoyaga na tugocaga ritwa riaku ndirenda gukwira Sara ona ungikorwo kuite Ngai no akaririkana njiarwa ciaku because he is a covenant keeping God. Are you there? You're feeling so down. Are you there? You're feeling so forgotten. It is your season. It is your season. It is your season. Oh, yes. And this season, Ngai oka ndegugutiga uguo ni eguka na kuririkane nigetha muturire waku wagire. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Rekei tuho. Ithomo thani to Jesu Kristo ni twagutia na ni twagucokeria ngatho. Amen. Wega Ngai we wigaga kirikaniro kuma njiarwa na njiarwa. You are a covenant keeping God and thus we can trust upon you, dear Father. Amen. No tugweterere muno Ngai ona gukira gukia kwa rucini. Oh yes. No tukwende muno Ngai ona gukira uria tweciragia muthamaki Ngai. Amen. Ni wega ni tondu Ngai witu watu guturirikana nduragia mundu. Ngai witu watu guturirikana ndutaga mundu nigetha turirikane mwathani. Watu guturirikana ukaga ugaturirikana ugatutheria mwathani. Ugatuthambia ugatoiga metha-ini yaku nigetha turianagira nawe. Amen. Twagucokeria ngatho Ngai tondu wi Ngai mwega. Kwahoteka gutuike mwathani twanariganira kundu kunene muno Ngai. No gukorwo Ngai ni turiganirite kahinda kanene muno mwathani. No gukorwo Ngai twanariganira nginya kwi family citu. No gukorwo Ngai twanariganira nginya kuri aria twendete. No gukorwo Ngai twanariganira nginya kuri aria twaciaranirwo nao. No we Ngai tondu turaga toria turaga. Muthamaki watu aguturirikana turirikanaga rimwe riega. Ngai wa Isiraeli ukagokoya ngoro citu na iguru. Ona riria tugweta muno tukona ta turiganire Ngai. Kiugo giaku ni kiamana ni kinene kiigana tawe. Ta uria waririkanire Ngai wa Isiraeli ciana ciaku. Ukimaruta kombo-ini muthamaki Ngai. Wa-ini wa umuthi twaguthaitha turirikane mwathani. Wa-ini wa umuthi ririkana mwiroreri witu. Muririkane na njira ya mwanya Jesu muru wa Ngai. No gukorwo ni ariganĩire kahinda kanene muno Ngai. No gukorwo ni ariganĩire akarigwo ni atia gwika. No we uririkanaga mundu Ngai wa Isiraeli. Twaguthaitha wetekera guturirikana muthamaki ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Oh yes. Wa-ini wa umuthi no twaga maundu maingi tungiuga. No we Ngai uririkanaga mundu. Niwe twagweta nigetha Ngai witu wetekera guturirikana. Ririkana ciana citu, ririkana aciari aitu. Ririkana matora maitu Jesu muru wa Ngai. Ririkana mawira maitu, ririkana biashara citu. Ririkana ihiko citu mwathani. Ririkana Ngai witu maundu maria mothe matwegie Jesu muru wa Ngai. Aguthaitha wetekere guturathima na guturirikana muthamaki tondu we ndwendaga kuririkana na ndwendaga gutara kuria tumite ona ndwendaga kuririkana mawonje maitu Ngai ni tondu we niwe tuteithagia na niwe tuoyaga na iguru muthamaki etekera gutuoya na iguru ihinda ringi rimwe Ngai aguthaitha tuo tuhe ngoro ya gukwihoka ihinda ringi rimwe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtĩa na twakwambararia mwathani andũ a megũtwĩrorera na arĩa megũka thutha ũyũ Ngai ĩtĩkĩra kũmaririkana Jesu mũrũ wa Ngai ĩtĩkĩra kũmateithia ĩtĩkĩra kũmoya na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũkumia na twakwambararia mwathani
ono tuko we na nduma Ngai witũ ona mũthenya arĩa me mũthenya-inĩ Ngai na ithuĩ twĩ ũtukũ-inĩ ĩtĩkĩra gũtũririkana na njĩra ya mwanya ndũgetĩkĩre gũthiĩ ũguo Ngai tũgĩgwĩtaga ndũgetĩkĩre gũtũkirĩra ũkĩiguaga kayũ gaitũ ndũgetĩkĩre kũirĩria Ngai tũgĩgwĩtaga Mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jesũ mũrũ wa Ngai mwaka ũyũ Ngai reke kũgĩe na ũtiganu mwaka ũyũ reke kũgĩe na ũtiganu Ngai nĩ twagũthaitha Ngai na twakũgoca tondũ watha na ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrĩa ũtĩo thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Yes, I make a covenant with God. Yes, make a covenant with God. One more time, Lord, I need your touch. Yes, may the Lord touch you in a way that you can understand. May the Lord speak to you. Ngai arokwariria na njĩra ũkũhota kwerewa akwariria na njĩra hana atĩa. Mwathani arogucerera na njĩra nene. Ngai ũrĩa waririkanire mũndũ gwĩtwo Mephibosheth ona ena wonja wake akiuga rĩrĩa anagĩra methemwe na mũthamaki. Ngai ũcio ndarĩ acenjia arĩ muoyo nginya ũmũthĩ arokũririkana arogwĩkĩra ũndũ nĩgetha uge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũririkane arokũgegia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Make a covenant with him tonight. Ĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩanyu na Ngai gĩkĩre tu nĩgetha ona ũngĩgakorwo ũtarĩ ho Ngai nĩ akaririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwekanĩra nake na aririkane njiarwa ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tũmwendete na tũcemanie haha mũthenya wa Thursday na Ngai witũ amwĩke wega. Tabarĩra ĩtagwo mwĩhoko nguraro-inĩ yũkaga o mũthenya wa Monday thaa 2 nginya thaa 3 na mũthenya wa Thursday o thaa 2 nginya thaa 3. Niĩ ngetwo Kate Jijo nĩ niĩ ndĩmũrehagĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega agatũtihia na agacoka agatuma gũtihia gwitũ agaguraria ngoro agacoka agatuma nguraro icio tondũ ũguo nĩguo Mwathani ekaga. Wĩ hau no gũkorwo wĩ mũgurarie mũno o Ngai ũcio nowe ngũkwĩrĩra atĩ Ngai witũ nĩwe wĩkanagĩra ironda na nowe ũcokaga gũtuma ironda icio na kĩronda kĩa Ngai angĩgũtuma gĩkoragwo gĩtumagwo biũ mathĩna maku angĩkũninĩra akũninagĩra biũ thoni ciaku angĩkũninĩra cininagwo biũ maithori maku angĩkũninĩra maninagwo biũ. Ngai arogwĩkĩra ũndũ mwerũ nĩgetha ũthiĩ ũkĩmũgocaga na ugage nĩ agwĩkĩte wega. May the Lord bless you. May the Lord do you good. Let's meet here again on Thursday from 8 to 9 p.m. God bless you. Shalom, shalom. Amen. Ĩra ndoya kwa heri Sara. Tucemanie mũthenya wa Thursday. Kwaherini, tunawapenda sana sana sana. Na mkitujoin mtusaidie kushare nigetha kigoya kinyera andũ aingĩ na mũtikarigane no gusubscribe. Please subscribe to our YouTube channel. Please. God bless you. Yeah, and just leave a comment, thumbs up. May the Lord bless you. Kate Jijo Official, my YouTube channel. Share to your friends, invite your friends, and may the Lord bless you. God bless you. God bless you. Shalom, shalom.